no le tungiona niyo kana njira ya kurehe mucemanio tai na thayo tumwire no na microphone tuhorie na macini tuhorie tondu muthu turenda thayo. Ni miario ya Muini Martin wa Janet iria agikorwo igituma okirirwo na njira nene muno kuona riria Deputy President uyu Muhagure Rigathi wa Gachagua arekinyitie kuria Murang'a kiharo giki Martin wa Janet aratongoragia aini arakorirwo akigirio ni Martin kwariria muingi. Martin arakoretwo agikindira na kuga ati muteti uria gukorwo agiuka na thayo ni akumwitikiria korwo akiariria muingi no uria aguka na njira itari ya thayo maikrofoni igukorwo ikihorio na ndakwariria muingi. Na uguo niguo Martin wa Janet aragikorirwo agika riria Rigathi wa Gachagua hamwe na ateti ta baba yao marakorirwo makiingira kiharo makienda kwariria muingi. Ona thengia wa Gachagua gukorwo akionio wendo munene muno akihaisha ngathi aingire kiharo aririe aria marekinyite event iyo iragibangitwo ni aini na iratongoragio ni Martin wa Janet. Ni kuona Martin agithogothana nao muno akirega makoro makiaria kuona microphone ni irakorirwo ikihorio no baba yao na Senator Medho ni marakorirwo magikindira na makirutira kwario na matari na microphone no riria maronire miario ndingikinyira hari othe marokete event niyo marakorwo makihaisha ngari ciao na maratwarithia convoy gaka kuria Gachagua akorirwo agikenererwo na njira nene muno na akiuma kiharo kiu na hau niho event eno iragitongoragio ni Martin wa Janet iragikorirwo ikiharagana kuona aria marekinyitie ni mararakarire ni uria Martin agikorwo akirega Deputy President uyu Muhagure Rigathi wa Gachagua akorwo akimariria na maratiganiria event no maroya farafara kumagaria Rigathi wa Gachagua uria wakorwo akirora mwena uria ungi wa nenda ciake cia ukinyaniria na acokeria othe aria marakimuheire welcome njega muno ngatho akiuga ati kana akionania ati ni mwitikireku na Martin wa Janet onenda-ini icio cia ukinyaniria no bara hiu muno akorwo agitungwo ni undu wa mirugamo iyo arakire nayo muthenya wa ira na miario iyo mirumu arakorirwo nayo. Event ino arabangitwo ni aini makiria Martin wa Janet na no arametongoragia gucokia ngatho kana niguo gukorwo makimundia thayo gicigo giki gia gatagati wa bururi. Rigathi Gachagua was not expected na arakorirwo agikinyia event niyo unexpected na niho maundu maya maragikorwo makihanika gwatuika ati tondu nioka unexpected ndagukorwo akiheo kanya gagugikorwo akiaria na maundu maragikorwo makiharagana na koguo nditimurano yagikorwo ikihanika gatagati wa fans a Martin wa Janet na aria marakionia Rigathi wa Gachagua wendo muingi muno guku nenda-ini cia ukinyaniria ndiwe kana we ni urekinyitie kuria Murang'a kana we urakorwo kiamukira ndeto ici uri mwena uriku ni maria marayumeria gicigo giki gia gatagati wa bururi. Make sure you turn on your notification or subscribe niguo hingo ciothe ukamukira ndeto citu tucemanie na next one.